Kĩoneki kĩũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititũ baba yao kũhũranĩra ũgavana wa kaunti ya Nairobi nĩ gĩthatĩtio na mbere ya hĩtũkĩtio kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Gũkũ wĩigĩrĩrĩki wake ũndũ ũmwe na gũkorwo ahagũrĩtwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana wa kaunti ya Kiambu arĩguo wonekete kũrĩa Waititũ. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati ugĩte ndĩngĩtĩkĩra kũhĩtũkia mũndũ o wothe wanahagũrwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Kũhũranĩra gĩturwa kĩngĩ kuona ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na watho makĩria gĩcunjĩ kĩa 6 gĩa gatiba ya bũrũri kĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria othe. We are guided by the law. The law, for example, says if you have been convicted and jailed for more than 6 months, you are not eligible to stand for an electoral position. And similarly, under Chapter 6, if you look at Article 75, you look at Article 180 of the Constitution, read together with Article 193 of the Constitution, it's very, very clear that a person or individual who has been impeached cannot run for an electoral position. Chebukati ũrĩa warĩtie nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas augĩte mekũrutithania wĩra na honge ingĩ cia ũthuthuria ta EACC na DCI nĩguo gũtigĩrĩria atongoria ta aya matirĩ hĩndĩ makagĩa na mweke kũhũranĩra gĩturwa kĩngĩ o gĩothe kĩa ũtongoria bũrũri-inĩ. So let's read the law. The commission is a creature of the law. It's not directed by anybody outside the law. And when it comes to clearing candidates, the returning officers will simply enforce the law. Ũndũ ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC kuga nayo ndĩkũhĩtũkia mũndũ o wothe ũhagũrĩtwo na mĩthingi ya kwaga wĩigĩrĩrĩki kana ũhũthĩri mũũru wa wabici. Rĩrĩ mwena-inĩ wake Waititũ athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria ndarĩ anyitĩkana na mahĩtia o mothe noguo arĩ na kĩhoto gĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Rĩu ũngĩkorwo na cira mũnene atĩa, nũĩ kana cira ũcio we nĩ ũkaumĩra ũtarĩ guilty, no ũkorwo kauma we innocent, wakĩgirio rũgame nĩkĩ na rĩngĩ ũgatuĩka innocent. Tarĩu toĩ wakwa na nĩ macira ma kũigĩrĩrwo rĩ, mũndũ oĩ atĩa kana arĩa magera meciri maugaga nĩ mekũnjoha rĩ, tokorwo matikabauru kũnjoha, ũgĩcoka uge ngakorwo ndĩ guilty atĩa. Angĩ monanĩtie nyota wa gĩturwa gĩkĩ nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Dagoretti South Dennis Waweru na mwonjoria Agnes Kagure, arĩa marahĩtahĩtanĩra tigiti wa kĩama kĩa Jubilee na wakiri Miguna Miguna ũrĩa ũrahũranĩra na tigiti wa kĩama gĩa Thirdway Alliance. Sam Wakiaga na Beth Siego a ODM na karani wa tene wa Nairobi Philip Kisiam. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.